muno ndagwetha yo netha ukira kaira ina kiheo kia matha no ni ngugika ati yeo itithira thina kundu ithiite iti expire gari ni ngurora ndeto yo no kiheo ni muoyo kiu kia matuini yes ona gukwa twi muoyo tha ici ni kindu kia goro oh yes tugaga gutiri undu wa bata tocio ta muoyo ohana atia aboti ine mwathikanirio wega Friday datigire wathi mathiko nereke ngwire manoni andu ni matwendete ungikirwo nginya no gataithire kairetu kau mutike mundu no aminde gukaratigirwo guku na nira eke wethwo kihumo ego kihumo ndamedi kiuputi wakwa atia muthenyai ni mutigaga rimwe twana igogona ria Mothers and Melodies haria thayo riu uraika ikara aya kihumo na gatonye nie acio nio mena demand ground kihumo na gatonye wakirupa no ndikimuone kuria ngumutai no ru acio ni athuri kidogo muma haha aciere makuro athuri ni amiethere oh yes weekend yo igahare tahana atia irali njega no tuka ndaraidire gicagi Friday okay kuo ogukaira oguka Saturday akire Saturday utuku ndakinya guku utuku muno okay no mundu tone amenya hari arathia hatiko hena thina koguo na reke ngwire no nima nginya andu angi manje mokite kuma Miru ni andiwe gati ni twiragirwo uguo nginya na kuo ndirwo gwita atia ngarendare ina ku Miru you know na twina mashabiki maingi muno ni nginya ukahotwo ni wendo ucio tugithikana oro wega tukiruge cucu wega then Saturday ngithi gutwira ng'ombe winake Saturday ngithi gutwira ng'ombe kirwa ke kwire kurara gicagi you know gwito is Murima na riu ri murithiri wa gwito okay itobe sokerie ngatho soke uherugano ndina gutwara gwito kap nigetha rioge korara kuu ri ngatha mukwa wa kuoha mahuti dio ikuoha kindu ngabatie na kiande kanda ta mundugu Dai dathia ngai thai nitwagutia mwathani we utugirite iguru muno baba o we utare wa kuringithania kana kuiganira kindu kana mundu nitwanyiha twembere-ini yaku rucini rwega thengio mwathani twina ngatho twakurehera ni tondu wa gukorwo twi muoyo umuthi kiheo kia muoyo ni twi mwathani tingihota gugithogora mbeca ni twacokia ngatho tondu ni tuoneire kanya kangi mwathani no atuhe muthenya mweru ni utuhete kiumia kingi kieru mwathani ni twagutia ni twakunenehia twiguthaitha witikire gutwara na ithio mwathani thiini wa muthenya uyu waturathima naguo ona thiini wa kiumia giki mwathani wetikira gutuhe itikira gutwara na hamwe na ithwi tondu ungitutiga mwathani tutiekinya turi ahotani ni twacokia ngatho twanenya mururi moko-ini maku nigetha nake murathime no mwike wega wira moko maitu urathime na ungiona wuru wothe mwathani utuhithe thiini wa Kristo tutukethe thai right ne kiumia kingi kieru rucini rungirwe ruthaka na rurathime uthuguku Nairobi gukire na mbura na heho no nitwacokeria ngai ngatho ni gutwarahura gutuhe kiumia kingi na muno makiria gutugitira gitirifu kiu kia weekend kuma riria twirigaire muthenya wa gatano kana wa Friday na tugacokeria ngatho na twakunyita ugeni thiini wa tabarire no yari kiratha ha thiini wa Kameme TV kuria twitirithania nawe nginya ria ciri handa thaa 4 cia rucini. Good morning. Jitago Agnes Nonsizi mwana wa ngethe ya mundu mwe ithiagirwo gutuka. Yes. Na tiwega mundu aikare. Wika. Maina kihumo mucera wa mbare ya mutaime mathani ndo mwangi nake maina ne awa kumoro kuri account etanga account ya Murang'a. Itikire gutwaririo na etwira kuri ya ukire weekend ya kwira gitari atia ona mivango ya kiumio korwo kire nayo kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook kwa Maina Kihumo na yakwa ni Agnes Nonsizi hau niho tukiaranirie tukimegutaria atia wikaire atia we hana atia na maundu mangi maingi uguthie kiande riu ri ugutua mahuti ng'ombe no mutoirie twambe ng'ombe muthari kwasa ndakuire rita hau Seria ewe jatigarie ino we wina jesi ya kumbota ne ona no ko ngwithi wa ire utire jesi ya kunene
Ni wega ri my brother ciengirindokania na ndamatigire ko. Muci. Koguo tutire mundu turabicaragira Na keiria. No ni ndacoka ndi wiki. Yes. Riu gwitu ri. Cietagwo zero grazing tondu tikerekagiririo niwe uracituira no nginya utuire na muno makire andu a mucii ni kuhandagwo muno thara of course thara na nyeki hapa pale na gugituira mahuti maya mangi riu thara uyu uri he mundu twire gukandu kienda no kimenya kwina ndirakuona ndiragubara ni ndakwira nonsense nduriga kunoga ni Muthe twina ndagitari wa mahindi akinyire handu ni akubatara nogore ndakinyire handu ndiraigwa riu ni ngugwa riu tondu ni karima na murigo wiha ugoithio ndiki tondu riu umenye one thing ndi tondu wa mbura ino ri he handu nduthi tangikira nduthi ni kuaga mahuti nduthi ni kuaga mahuti ikabatie kuma kianda riu hebarani ni githondeke uri guthie no handu riu nduthi tangihituka kana ngari kana funda witho tire funda acio funda nacio ni Nairobi ni Kiambu funda nacio na ona muno Kiambu na guku na muno na guku Naivasha ni kuri food Naivasha yes you're right Murang'a gutire food ona mwe ikwa bata kirima kiriku ndani batakire ithio taru kuria Murang'a ri yes ona mundu angigiuka ete ciana citware tu ikone funda gutire funda Murang'a gutire kondo gwe funda maya gutire funda serious ni ndiracioneire ni acio ni funda ndi munene tourist attraction Ewo wakiabatia murigo ni muthe ni ndawigirira handegwa riu ni ngurumania thi riu ona itagira kendia kuhuru kabisa ni uria ni urahara guthira na ndirakwira reke ngwira ni ngucoka kuinuka muno tondu tene nona hau uguo ndathiaga ta kurahia asa no ona miaka muthu wa Ngai atigana na mbura tondu natiga ona kinya maguru ri kunyita ndari tithe na tiwe kana kwaga kuinuka ni mwene nature nature taking its course ati ndore miaka yakwa siero ni ria tene abata hau ukihura mirurio gitana amathi tagiria ta kamwana na riu ndare mbere ru wonderful eni yes riu ri tutambura ria tatu niguo ara me mutambo-ini oh yes twajirwa ndorwe guku good morning gaithiri nyarari ya Kiambu City no agia boy ni ndageithika aya akiwa City of Edges kawa mutwenderi mekuo sana oh yes na wajiru gekira gakoma no neguthiete thiete ugekira gakoma githite gakoma wenu wiku siro niki mwandu okay Dr. Hook moni maina tuhamwe muno Kikuyu na thayo moigi gethia nonsense muno ni ndageithika na kero mugetheria Shiro Kubwa Seeds na Esther Castrol mundu gwitogithwa kwina wa Kamasharia good morning na ugeithaniria Kamasharia mathio ya guothe watu wa mashia mmesalimiwa sana wasalimike oya hena mundu wetu kairi tu akuria gaturi Mary Hector ni arahuka ndamuona arauga kiume kenyu kirahana atia ati gwiciria mwikuraria mwaki Mary Hector we ndakwendire guku kia mwaki kia muri gaturi maraja ya methayo kwiga tondu ira kurari Mother's Day jarahore jara holira mami witonyendete Jane Muthoni wa Macharia wao ukoma ndukwenda kome danwa ndu thengi muno makiria na by the way utanathi hau atumia othe acari othe onoko tucireirwo tungira mwicireira no tutirari guku happy Mother's Day ni drama wicireira no tutirari mutambo-ini oh yes ndugikinyira othe witai na wira oh definitely na tiothe makoragwo kure social media ni agoro ni turi andu agoro kenju muri andu afata oh yes muri andu afata mutumia no yohotaga kuikaria muthuri thi akamureta uma handu gacoke uba handu gacoke uthuri kaigwa uthuri kwati guthiaga niara nuri kigwa twaile igongona ithaka kihumo kuria thayo na nuri thayo ni kundu guthaka kwina macani andu atigoni ruri tigani ni ndeteire riu ndithie gicerete tigoni no ni sawa ithuru ngirahoro ni hewa macani ni njega tondu ni yakihundia ndimiritho yo na ni yanyingati atumia kangi tokoro ingiretu
Atumia by the way oge na tona no turakire tha no thamire kundu kwina turakungwira mami aitu turaginya no curu wa mukio rendagio turaina nyimbo turainwo ni Steve Rogers turainwo ni Kamau Karugo turaria rwimbo fiu Samido ndanoka Samido ndarari wakikiria kiu Samido no ngegwika ngituroka ndaroka no turaina ihinda riega muno makiria yes ni ndenda kuina nani ukanjikira list ni urenda kumainira okay ndenda iriku ndinagaia mainite ukanjethera selection iria njega ukana na ndirane ngeithi nyingi muno na njue tondu tha ici metorori he haria ngumageithirie mambe mahuruke but we had a good time mundu gwitwo Kimanie guku magathiti ni mamutukirore marakiuga ati oh yes haya guku Facebook ni njiganirwo ni gwika ati tondu mundu gwitwo Jomwaka Mwangi wa Nyeni good morning ni ritwa riake ngithua koine wa Kamacari ndakiri bahati Charity Jerry akoragwo kuria wa mwena wa Maua na mundu gwitwo Cucu wa Twana aikiganjo na mundu gwitwo Elijah Kimani wa Kadamiri hekitaga kimuona no muthi akiarihirwo mamu wao ringi karishwa number 10 Kosovo ni twara huko wega mundu ugwitwo Bro wa Naivasha ona ngamuona wa Maria wa Mai Mahiu Musa Bao Tabi Peter na mundu gwitwo Muraya Muhujia Teacher Jenkins wa Kobeni na mundu gwitwo Alfred Kagai wa Shai mundu gwitwo Elijah Githua wa Munyuge au wote wa Komtamboni and many others mahota wa Munyiro wa ndikumuonete ni arahuka ageithike muno makiria yes Githua gikonyo athoka Kayole Githua ni gikonyo Monica umona no season tune and watching Ave TV from Kayole aroiga ona gwito oraya yes funda gutire atanyeri akuna punda aroiga funda ya mbere amioneire Naroko kuko funda ne cia Kiambu na nikio murango ngiatire mundu funda ni arakara tondu amenya kile ramwita Muzairo wa Kiambu okay no githire chauzo atho ni ndageithika ni bora hurire gavana mworoco murango ngiatire mundu funda ni onaga no wa muruma tondu ramenya niki atarakimenya niki something foreign ithu toiguaga funda ne ore twagithomaga mabuku-ini komiona haria no ruri ati soke ukore guko ni kuigua ni kungi ni ciku Amerigo iyo tinya mujuru tinya mujuru to ni teithagia andu mirigo ni twaire gwiko ihana tingeciria mundu ne turuma tutigio ni tari undu munene yes ruri tukimureke magatheti no gitwo Kimani in the building ndikari guikaire atia ndiratne nyambete gwekate guku mwarehire gikundi kiage itoi guku Nairobi ri guku githe gutire itoi gikundi gia itoi gia kuria South kiria Sudan KRFS ni riu gatege kaito na kori ge guthie ko gatege ndege itu guthie Sudan iraharurukirio ta kiria ndo pilot ndagikiri ate na thirikari ndiraria ikirete ki thirikari ikirete kurati kaitha ni matharaita maratwaragwo ithaka niki riu ndeto icio ri riu Kenya mugucina muguthukia ritwa ma na iwa ru ndege ni raharurukirio na pilot ni arathirio uguo arakuire ki na gutiri mundu uraria no ko Kimani ni akiaritie na atongoria ni agutwira what is happening ground ni agutwira do no deputy ya baki o president ndirona ti horo cio muhiuko indi ugo no nginya ona ndiri andu tha prepare ndiramwira ni tukero non seize mande ni mwehokete ndimwira no deputy moko makata metha twire no kurati koria wikuo tha ici ri ndeigirite njira yagirire tondu ni ndonire etakwate urathire igoti-ini aheyokire ni watho etakwate ni ritwa rirona no menye ndikumete mathaa matatu uria watwarite petition iyo kai mutidi atwarite ni andu agacagua matwarite githiti guo na ritwa ni etakwate ni tukumumenya ni Clavas Marara niwe uyu waharikiria kwa UD akingatwo yes riu ni kurarigwo tuikaire atia no ndironire akikorwo wa Uganda na no kaineri we need a deputy who is the deputy president but Uganda ni kuri bas do we need one ona Tanzania unamjua exactly Kenya ri na Kenya ginya kuri hondu imarihagwo wega atongoria ona ni gusire hede ona Rwanda ni umwe ona gutiri unginjui tigo wito koguo do we need okay tigaya itu because now it is like we have to right currently it is like we have to what we come eta what ya Muiru Philomena dari na jurisdiction yes
no all we know ati mutaratara wa kuingiria uyu una tureke ngwire ni ngeragia riri nigetha tuthi kwi magatheti gutigithura na mundu na uteti. By the way, Deputy President we ni mundu mwega muno uri riu current we ta mundu ri tutire na thina nake no ta mutati asa ona ta mutati tutire na thina nake no ta mutaratara uria wa muingiririe hau ri ucio niguo thina nire kuria riu arakarite piu arakarite hatu kibondo kweteria rucinde riu arakarite nduramuona arakarite tutigwetekera ringi Nidiraria. Asa, jeka professor ikale wa visiti kai. Ni ndibera ya mati yote wa ilio professor. Professor is a professor. Bodo do better. He's a good man and a good leader. Nega atake na mundu tutirira thina na ni ekite maundu maingi muno wagorwa ngigakinya hau na mafata. As an individual but as the mutaratara of how mutaratara of ODPs. These are the questions. Riu ri keke ni mutige mutafanie mau. Tutidiwe sokeria haha. Kigera the mwana guko. Yes, kabisa. Turathera. Thank you. Yes, murike magatheti. Oh yes. Gatho cia mwanya thengio muno makiria kunyita ugeni ororege guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire ne thini wa tafarira rikira thana rikire kalire tire genere ya Njuki Muhungairo tukoragwo twina Kimani wa Kimani kuma kule mwana wana Ivasha na Ikuru kuma kule na Ikuru ni tukoragwo tugitirithania nake da nigetha tukorwo tugikimenya ni mariko maya mathite na mbere na gwikirwo urito. Karibu sana Kim. Asante sana. Wiki yako ikoretwo ihana atia? Wiki ni yakorwo njega. Yathukio hanini ni ti hanini ni hanene. Ni mutino urekekire kuria warubaga haria Arimis Elbagon. Mutino urakuruhanirie Nissan imwe yatuika ati yarutiwe kuaga kuria mzee wa nyama no muthenya wa Thursday ni yakorirwo ikuite andu maiganona na igikuruhana na rori ikihurana na rori mutwe kwa mutwe haria turorirwo ni andu 12 aria makuire hau na amwe magakome thibitari-ini mena nguraro ndito muno riu kuria Arimis ri mwena wa arimi kwina andu 8 matete mioyo yao kumana na mutino ucio turatuma ndumiriri cia macaka niguo turakorirwo tukiaraniria na njamba gwitwo Dan Mwangi. Andu acio ni maracokanirira thiini wa kanitha wa JDC nigetha makorwo makirora garama ya mathiko ya maciana icio tono irakinya o ciringi 800 850 na mako makiuria andu a wendi mwega mako makinyitanira na family icio ni mako magika mitha ya hamwe
ya andu acio othe marakorirwo magĩtemeo yao nigetha thutha ũcio rĩ andũ magĩtwarwo mĩciĩ-inĩ yao nigetha makiugĩrwo kwa heri. Nĩ ũhoro ũritũhĩire andũ a Naikuru mũno na bũrũri wothe handũ warũma. Ona mũndũ ũgĩtwo Harmony Kabogo nĩ arauga onake nĩ akinyia ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ family icio ciothe ituĩkĩte affected. Ũguo ndeto ĩrakorwo ĩgĩtukia mũno wiki yakwa na weekend yakwa. Ũhoro ũcio ndũnakorwo ũrĩ mwega ũguo. No tũkĩhoya Ngai wa muoyo athi na mbere na kũũmĩrĩria family cia andũ acio marĩkĩtie gũtũtiga. Thank you na pole sana kwa wote kabisa. Na arĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Nĩguo tukamera mwathani nowe ũngĩmenya. Nĩguo tondũ no tũgerie gwetherera na tũrigwo twage kĩhonia tũthio na mbere na kwĩnyita thĩa. Tuingire gatheti-inĩ. No tuingire gatheti-inĩ na ngũrehe ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Ruben Kamau. Ruben Kamau nĩ Gen Z ya kũrĩa Nakuru Town East na mũndũ gwĩtwo PK wa PK Foundation, Peter Kariuki wa PK Foundation. Nĩ maracemanĩtie na andũ arĩa mathomaga nao primary na secondary nigetha macoke matũũra-inĩ mao ma give back to the society. Nĩ marakorirwo mena iruga inene na rĩega na ndũmĩrĩri yo ndĩraiguire ya giving back to the society. Ati to gũthiaga kũheana indo angĩkorwo we ũrutanaga ũhoro wa psychology kana counseling coka gĩcagi kwanyu harĩ na andũ mangĩbatara services ciaku ĩyo nao no giving back to the society. Nĩ ndũmĩrĩri irakorwo ĩgĩkĩheanwo nĩ andũ matiganĩte arĩa mathoma hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kariuki kuma kũrĩa Naici. Thank you. Tuingire gatheti-inĩ citũ na nigetha tukimenye na niĩ reke ngĩkwĩre. Nĩona iciri ũrĩa hana. Iciri yakũra nĩ ta makuno. Nyũmba irakũra ta makuno. Karatathi ka namba 8 tarora karatathi ka namba 1 mangayu gũthakarĩte. Ndũngĩtua nĩkuo. Na andũ aitũ nĩ mendirie mburoti gũkũ igĩthira. Ciagũrirwo nĩ andũ aya kuma na Cumarĩ. Njigua ciagũragwo maita mana. Wakorwo yaku rendagia mita iginyarĩ ĩkagũrwo 16. 16 no korio kana uma no ũndũ ũngĩ ũkwendaga. Kĩhumo gakira. Ũgakiuga icio nĩ cijiganĩte. Cianegeranirwo ciothe. Nĩguo. Rĩu rĩ ũrakora kũrĩa gwakagwo nginya ngoroba 5 rĩ. Rĩu irakwo 15 nginya kĩbaũ. Ndakwĩra ma. Kwambata na igũrũ. Ona itiramakania atĩ kana nĩ ikuhĩrĩirie kũrĩa gwetagwo Moi Airbase. Acha matirarora ũguo. Aca rĩu rĩ cirambatio kwambatio tondũ biacara kũu nĩ yagĩtuĩkire ya gũkinyanĩra. Kũretwo Little Mogadishu. Etwo Little Mogadishu tondũ rĩrĩ iciri mũno yakũra hĩndĩ ĩno thirikari ya Cumarĩ yaharagana tondũ nĩ magĩire na mweke wa gũka bũrũri-inĩ wa Kenya na kũigithia wagĩkorwo na biacara cia mĩthemba mĩingĩ. Waigua ĩgĩtwo Little Mogadishu. Mũndũ agĩthiĩ kũigithia handũ ũkiuma from point A to point B rĩ. Nĩ maroraga nginya ũtonga waku Kenya kũrĩa umĩte na ũrĩa wĩkĩte. Ngwĩciria bũrũri wa Kenya rĩ bora wĩna ciringi na nĩ wĩkuĩire na no amenyaga makuaga kaci. Makwĩraga ziko pale mahando harĩa ũkũhutahutĩtie nĩho hau mbeca irĩ. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ wega tondũ nĩ Kenya na nĩ gwakũra. Nĩguo. No nginya tũgĩe na steps hakwa ngwĩciria cibatie makinya magũkorwo magĩkinyũkio. Nĩguo. Nĩ tondũ o ũguo aretwo Little Mogadishu rĩ nĩ kuonania nĩ kũrĩte na njĩra nene mũno. Na ĩkagucĩrĩria acio marĩ aikaria Mogadishu. Rĩu koguo no ĩtwo nĩ mũciĩ wa Cumarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu thĩna wakwa it is only one big problem. Nĩ mĩũnganĩri ya igoti. Mĩũnganĩri ya igoti kũndũ kũrĩa nĩ nditũ mũno tondũ gũkora o makua mbeca na makũnia. Ndiũ kana wanakora marĩkĩtie kwendia nĩ hĩndĩ mara transport mbeca ciao cihũragwo ngũnia-inĩ ũrĩa nguo ikoragwo ihũrĩtwo ngũnia-inĩ. Na wathiĩ wĩ mũgũri kũrĩa rĩ ndũgũgĩũka ugĩte naweza lipa na naweza lipa na unaambiwanga withdraw pale withdraw toa kwa namba hapo mbele weka kwa hiyo namba itaenda tu. Mĩũnganĩri igoti kũndũ kũu rĩ ona biacara ĩgĩkoraga na njĩra nene mũno rĩ gwakwo biacara nĩ nene igoti nĩ inene no rĩtiragĩrĩka gũkĩrwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ documentation irĩkũ marakorwo magĩka kũndũ kũrĩa ĩgagĩkorwo ĩkũrĩte na njĩra nene tondũ thutha wa mĩaka 15 nginya kĩbaũ rĩ nĩ yatuĩka nĩ yaneneha biũ thutha wa gũkorwo thirikari ya kũrĩa Cumarĩ ĩkĩharagana. Irero atĩrĩrĩ self-styled city within a city where people never sleep. Because there are more than 130,000 residents from all walks of life.
Ogo gutiko mago. Ona kura tuka nyumba riu iria nene muno thiini wa East Africa. Africa yothe ya tukometa ya ithwiro kana ni irathiro. Ithwiro. East Africa yothe ri hena nyumba iretwo Business Bay Square. Iyo ko wisiri ni nene muno thiini wa East Africa. Na gwagituika atiriri to nyumba cia biashara ciki ona cia guikarwo tondu koraga nyumba yako ina kwina mithigiti ugakora kwina hoteli ugakora to hoteli ciki kuria iguru ni kuri na andu maraikara na igakorwo ihostete biashara cia mithemba mingi muno tiganite. We ni report itamburuketio makiria thiini wa karatathi kana ni nyanya ino ni namba nyanya ya People Daily na ni gukionania uria isirithite na mbere na gugikura no hari ndu tungithoma hari andu aya a history kana koria Somali na ndeto iria tungithoma nayo ni ndeto igie wendo andu ani makomenda mendaine muno na kundu kuria ri tene ni kwari wici hindi ria kurakoretwo nyumba itiganite no kuma cianyitana taru ngithi icirire na ikuraheana karugano kau ni mundu gwitwo Rosemary na twirire ena miaka 50 na akauga akurire ku kundu gwitwo matiake metaga Garissa Lodge wici no ari iguru muno no kuma nyumba icio cianyitana gutire riu nyumba etari murangeri na ciothe cina CCTV camera nikionaga ni mundu arangiyukia kibeti kuria ndathia haraihu na andu aria auga ri makoragwo mendaine muno ndukuiya gwake humo ukiugure gwake mani ni gugucokithia na ngwire mbeca ici ni njui kuria waruta tondu ni turakiona na tuheanite ndumiriri ya ugitiri kundu guku ni to andu agwitu na muno makiria reke njadiria andu agwitu ruriri rwitu tondu akiria andu amurang'o na ikuru matikire waitu na kuria kungi niguo indu kuona na kuria gwitu na ikune kundu gitagwo Kiamunyi Kiamunyi gaikorwo ni kiro giothe kiumite kwanyu Murang'a Nyeri na kuria kungi mugatukanirwo ni riu ri andu ni mendanite muno na ni ndirakinyite handu ngoria nginya uria andu megire ng'undu injikaritie my dad hau gicagi turaragia hau uraigua andu megwatire macia kundu fulani ukakora andu uria manyitaga na kaigua ni ngwataniro ugakora Kiambu mari ni athi handu na eta kundu nginya Kiamba Kiambu Kiamba exactly you see na ndirona andu okay ndio acio mararia Murang'a ndirona ngona uria matambite ngona kwa wendo ni mari gathina ona mari itonga ri niguo matari na wendo ucio munene na ori ne across the board muno makiria ruriri haria ruri tondu taru ni andu igana aitu maumagarite magathie nja wa bururi Kimani mekwa ingi muno no riu mundu athire ndeciragia kuwira ona murwanyina ona tigana na neighbor gira murwanyina exactly nginya murwanyina matigiraga niguo ha githire maragucanie mathura nginya senator kuria ona kuria gukigwa kwina Kisidogo kuria murimo ni undu wa wendo muingi gatagati-ini ka andu acio aruriri ru rwa Githii ngwiciria oguo uga ri ndumiririo ni kinyire andu aitu handu hothe maruma ni tucokie wendo uria wari ho kabere na nitugukorwo ni kamuingi gakioyaga ndiri nginyitana wega ri ni tuguthie hanene ona tugutura twitigiritwo uguo tugitigagirwo to tutigitigagirwo no wingi witu ni twagwa ni gwitigagirwo ni unyitaniri witu Haria Rugongo judiciary under fire over 400 million spending query. Karatathi kana bainya twero riu ni twathie kuria kwa judiciary na kuratuika uthuthuria weko kuroneka kwina 2 billion in unsupported spending by state agencies. Na gwatuika atiri ni mugaro wa watho gukorwo kihuthira mbeca cia muingi utekuonania uria ugicihuthirite gwekirwo failure to support or provide requisite documents cia audit ni ukoragwo ukihurana na watho wa wathondekirwo 2015 wa Public Audit Act. Dance Gathunguri ariwe munene Auditor General munene ri akorwo agitwira ni gukoretwo gukiura mbeca kana gukorwo mbeca igakorwo ikihuthirwo gukorwo ciina document cia guci support na gwatuika atiriri ni tutete uguo uga 2 billion imwe cia cio ile 783.9 million cia ministries na departments na agencies cia thirikari na bilioni imwe turuma igiri ithathatu ni cia mbeca iria
kana project kana miradi iria ikoragwo igithondekwo na mbeca cia kuma na nja cia ndona. Oya you see ndure ginya mbeca cia ndona no muraria okay muraria ciothe uru muno matuika atiriri gatagati ka icio cietwo ministry departments na agencies ri imwe cia icio ni judiciary, state department of economic planning, social protection, irrigation na mining. Na gwasuika na ici cia ndona funded projects ri ni ta iria ya Bogoria Sirari Geothamo. Gwatuika na kindu gigwitwo financing locally led climate action programs. Ni mitaratara ino ya gukorwo na kurora maundu maria maturigiceirie. Secondary education quality improvement project kumane kurata na mutaratara tocio na noguo mbeca cia cukuru ciagire. Improvement of rural roads and market infrastructure na boresha jamii project. Ndio na judiciary mamureketwo muno makire tondu mena unsupported expenditure amounting to million magana mana maithathatu gaturumo mugwanja. Na kuratuka ni cia allowances kana cia joherera personal allowances 182.39 kwina ginya leave allowance na kwina foreign travel cia milioni 90 na ithatu na gugiciria ha no igatukorwo twina uigiririki every department ona judiciary ni magirwo kurehe uthatha ukua ndeto ino niguo riu agikorwo judiciary ni gukorwo ikihuthira mbeca na njira ino iteri na uigiririku ri nao aria angi megukorwo magika ati agikorwo judiciary ni ruhonge rumwe rutukorwo tukihokera muno bururi ni rukorwo twarithia mitaratara ya ruo na njira njega. Hauria kiene na governors marenda mbeca marenda KPL manengererie mbia KPLC marauga mbeca cia wĩrivu ri cigatigagwo counties. Lure ni gore ke maraini ne mathitima ko magereire riu kuria thitima yagerera ri goko metuge ya thitima post ya thitima kiri waya ikingi transformer iyo ni witagwo wĩrivu na ni mararihia ni irarihio niguo gagituika atiriri ta kaunti ya goko kwanyu Nairobi tukwa mwirega guita takataka na haha headquarter watuika ni mwari na mbeca cia wĩrivu mutarihitwo ni Kenya Power cia kinyo 4.9 billion na inyuĩ na mnyuĩ ni mamuranduraga bilioni cia kinya 5 ogwe ko uthuthuria ugakioneka hari na mahitia ma mathabu. Riu counties ni kirehete urugari muno igakiuga mbeca cia wĩrivu cikoragwo igetigwo makaunti-ini haha ri na makauga atiriri o matire na thina na kuriha mathire maria menaguo na menamo na Kenya Power ati matigagirirwo mbeca cia wĩrivu ni manengerwo. Ni ndumiriri rakorerwo ikiariririo ni Senate kuria Senate na chairman wa Energy Committee tuokire Oburu Odinga umuru wa nyina na Raila Amolo Odinga ino ndeto ni ndeto ngerito ha riu ri kuratuika taru Nairobi ri ni marauga marigwo ndukorwo makinengerwo milioni cia kinya 800 maigire Kirinyaga milioni 192 Machakos milioni 41 ciothe ni cia wĩrivu na riu maneo ciake riu tutue tondu hingo ciothe mana kiamukira kigina ri no tuiguaga mathabu makiharagana ta Nairobi ri eza kaja ni mwirigaine no aiko ni mukuriho mutiga gutuitira giko kuria headquarter ri gwiciria ni wegega tondu ndeto ti ndeto ina gitio ko woru mwabe mariho nigetha nao marihe ko matirenda kuriha thitima maikaraga uguo riu gwiciria marenda kunyihanyihia mathire maria mena mona Kenya Power na njira ya kumera atiriri ona we wina wĩrivu itu okora twetia milioni 3 aborore cia wĩrivu ni cigana urengarenge hau nigetha ucoke utwetie balance riu no matie cia wĩrivu matingitire Kenya Power tinie thitima nigetha tondu riu ri raini ici ciothe iciotokaga hau igioka gwaku Kimani niguo na ri korwo governors maragitindika Kenya Power nigetha renge thitima ithogora niguo iguithagwithia thogora tutikiguithia nyamu inogoro tutikiguithia nyamu inogoro ona masavitwo ni thitima ni gukora ni magwithia oko ni production cost ya indo iria marakorwo magithondeka oko ni urimi aria marimaga na thitima ni gukora ni manyihanyihia cost of production mutwiraga fertilizer ira ndironire iteithitio gicunji kia 20 hari kindu twitaga food security thiini wa bururi korwo ni thitima teno iroragwo ikaguithagwithio ri
andu aria mari magana mai makihuraga mai macio na thitima look into that. Okay, thank you. No geitho ni Ndirango. Ndageithika muno ndagitari uria mwena wa Nyire mitambo-ini. Very good. Thank you muno makiria Julius Ndirango. Tuthi karatathi ka namba riri. Karatathi ka namba 5. It's Kenyans who want you gone. Gachagua tells Ruto. Gachagua ni Gachagua ri. Yarehire orugari bũrũri-inĩ. Ara mundu gwetwo William Ruto president ati ogukora we one term president natithwe ni Kenyans marenda okorwo okieherera na akoiga ati have heard the president complain the political leaders are saying Ruto must go ati ni tondu matire na agenda. Ruto must go is not the leader's agenda. Ndio Gachagua roiga tithwe turoiga Ruto must go. Arauga ni ya Kenya. Arauga is agenda of Kenyans. Ni marauga maundu maria merirwo matihotete kuhingirio ona magakiuga mutaratara wa kana ciugo cia kuga Ruto must go ri ti Gachagua uraciuga ni andu aria mahinyiririo na njira ya payslip ati na nigetha payslip ciagire ri no nginya Ruto must go. Akiuga ati nigetha mutaratara wa urigitani wa SHA urute wira gwagituika Ruto no nginya akiinuke ati nigetha arutwo a university magie na mutaratara mwega wa mathomo no nginya ainuke ona nigetha ungumania uthire bururi-ini ona ukabira no nginya angeinuka maana igongona inene muno makiria muthenya wa ira kuria mwena wa Juja niguo na mundu aje nironia Gachagua githurai githurai ri atira ni kuroiraga na andu matiraiguaga mbura gwiciria githurai-ini muraikarite mumisite muno gukorwo na ndeto teno tondu agikorwo ni muromiriirie mbura na wingi uyu wanyu muingi nginya arakigeya ni kukienjoy uria wayukirie giturwa giake handu hakomwita ritwo na ta Mr. Yes sir. Ati Mr. Yes sir. Akauga ati nie ni ndatigire ndarwa na njohi no ndarikia kurwa na njohi inywe ni mumicoketie. Ayo Mr. Yes sir ekaga uria munene oiga. Eka uria munene auga. Ndero ruga akori okay ndio teti na ndio teti tugor tugithira mbere na umurikana njira nene muno makiria. No ati andu ni mareyumiritie na njira nene. Na aragithina mbere na guteterithia ati we ni anyitanite na uregani na andu amatiganite thiini wa uregani na meta yari gugathondeka thirikari ukite na akiuria thirikari ino ikirore maundu maria yakiriire mama boga na mundu gwetwo mundu wa boda boda ni tondu roiga atirira ati Kenya ni manogetio ni maheni maria makoretwo mena thirikari na uguo nikio ona maroiga Kenya is saying that for the economy to grow nigetha economy ya bururi ikure no nginya Ruto agithii uguo angikorwo akiinuka ati for the payslip to work no nginya ahane uguo ati for the university students to study no nginya ngiria muci for corruption to end Ruto must go and for tribalism ati Ruto must go na akauga agathina mbere na kuga ati okire gwitu anyitite Biblia tugiciria ni mukristiano ati tukimunyita mbaru no maria mothe atwirire ta riu mama boga kuratuika ni atwikite ni guteithio no riu ciana ciake cie mucie ciremetwo ni guthoma kuria university citirathoma gwatuika ona andu nduthi ni mereirwo maundu mao ni makagacira na ni makagira no nduthi hau kabere maraguraga 120 no muthenya wa umuthe mamegura 200 gwatuika ati ona spares cia nduthi ni ciongererekeire muno makiuga atiriri maundu ma twakirirwo nginya barabara twerirwo ni iguthondekwo ri cikiriku hau muriganitie na mundu wetwo Oparanya uri uroneka gukorwo akigeria guthairira kiama kia ODM agikimauha nigetha matikire gugithie na mage opposition iria makoretwo menayo arathaithana muno nake andu a kiama kia ODM matige miario itaratwarana na thirikari ino magithondekire broad based government na agakira aria mataiganiire ri ni mehere keheri-ini matige kwaririria mari kiama-ini kia ODM tondu ni maronania ta mena uhinga uhoro utari mwega akimera tigai uhinga ikarai thirikari-ini ya broad based government tondu ucio niguo mutaratara uria twarikanire na tugikiranira kirore gatagati ka Raila Amolo Odinga na William Ruto uyu heta kuyu mundu gwetwo Sifuna ri ameheire meherere Sifuna aramerire riu ri maundu ma timo twarikanire na unyitaniri witu ri wanyitithanitio na point iria 9 na 10 makorwo makiuga maundu macio 9 no nginya makorwo makirorwo nigetha makorwo makinyitana na njira njega mamwe mamo mari gukuria bururi ona gutigirira ati gutiri andu maranyitwo migwate
na Akenya matigakoma makirutwo ndosho istari na njera ni tuige karatathi kana namba 6 tondu guku Nairobi nakuo turerwo ati niyo county imwe ya iria itongoretie hari ciana cia tuiritu gukorwo ikiohanda tukakirwo Nairobi niyo itongoretie Kakamega gacokereria Narok na Bungoma ici nicio cina cases iria nene nyinge muno makiria cia twana twa tuiritu gukorwo tugikiohanda Nikuratuika ni uthuthuria uria wekitwo ni Kenya National Bureau of Statistics no magako makikiuga atiriri data iria mena nironania ati teenagers akuma miaka 10 guthi 14 ni manyihanyihirie na cases ciao cia kuohanda titoria hari hau kabere watuika uhoro ucio ni uthiete thi na gicunje kia 14.4 hari igana na no wega muno makia no wega tona twa tuiretu tukirwo ona twa miaka 15 guthi 19 ona no manyihitie uhoro ucio wa gukorwo makiohanda na gicunje kia 4.3 hari igana Tayo ne to eliminate completely iyo ni thithirete nigetha cigithome riu ri athomia kuma kuria Turukana ni makenetio haria kiandari makenete muno ni kuona mo ni aragithukirio Ethekon tu aragitio tu kiendekithitio kwa KU kigituro gia chairperson Erastus Ethekon na makionania CV yake na makanyitanira maretwo athomi ni professionals akuria Turukana association akuria Turukana matongoretio ni mundu gwitwo aretwo Jackson Nakusa maiko magicokia ngatho kuri President William Ruto ni gukorwo amathuriire umwe wao magakiuga aumete karorire kanini no riu haria anyitire giturwa kina hinya muno thiini wa bururi na makiuga ati ni ikinya riega ria gukorwo rikionania ati to nginya ume ruriri-ini ruria runene nigetha nyite giturwa kinene thiini wa bururi no nake Kalonzo Musyoka mutongoria wa Wiper agakorwo akiuga aca uhoro turirie ithue ona duoririe Akenya ona duoririe group iria ingi cia uteti thiini wa bururi ugithura mundu ugitwo Ethekon uguo uhoro ucio ti mwega nake mundu ugitwo Miguna ri ti uria wake igatirwo agitwarwo kuria Canada aragitwira atiriri tigai gukenio ni andu aria marathurirwo marugamirire IBC amu iyo no nyungu ikiritwo irio ni Raila Amolo Odinga mena murunawe William Ruto nigetha makahota kuiya githurano kia 2027 no nake Ethekon ri agitamburukirio CV yake agakionanio kuria anakorwo akiruta wira ni akoritwo akiruta wira na United Nations Development Program kuma mwaka wa 2007 nginya mwaka wa 2015 thutha ucio agituika program advisor o kou na ruhonge rwa UN agency mwaka wa 2015 agituika county attorney wa mwena uria wa county government ya Turukana kuria arakorirwo agitungata miaka 6 ni mbere ya guthurwo gwake ni President William Ruto akorwo akirugamirira ruhonge ruu rwa IBC riu ri mena wira ni ndikwamba leke tobe to mambiririe wira to ni wira muritu muno niguo tondu ici Kim kwina andu ingi muno makiria tongoreria marigitie gututiga niguo turabatara by election nigetha no by election cio cigekwate na ona Kenya kuria makoretwo marakarite muno ri marauga matire na njira ingi ya kweheria aria maramatongoria tondu matire na arutia wira thiini wa IBC uguo ruhonge ruu haria ruu IBC ke verify signatures kana ni njega kana ti njega niguo aria marainuka mainuka tene wanainuka no sio kuinuka tuthini no gatheti ya Daily Nation karatathi ka Daily Nation karatathi ka namba imwe karario horo wigi ati muhingo uria ugomeire President William Ruto na mathina maria akoretwo agithie na mbere na kung'ethanira kana maria mamung'etheire na tugakirwo atiriri kuma hindi ya president akorirwo akioerera wathani ni akoretwo eranire ciraniro nyingi kihiri muno kiondo rita na ni ati ni akorirwo akira mahasira ni akumanengereria mawira ndeto ino ndikoretwo ikiri na umithio tukirwo ni akoretwo akiri na maundu makoretwo makimuria mutwe ta budget nona ni ambire kuhuranwo nake ni undu wa gukorwo akiongerera igoti ni kuratuika IBC ino aragirikirie guthura ona no irehete thina na
wale mwari iyo na gwatuika ati magavana no timo macio ni marauga mbeca cia devolution mbeca iria mabatie gukorwo makirani counties nacio citiramakinyira ihinda riria riagirire ona citiramakinyira no makorwo magitirekeria manengero icio cia icogate fuel levy mako makiyakira barabara president Guri akiuga nyinyi wachani ni manage pesa I'll manage it well dohoro yo uraritohera muno William Ruto ri nigukorwo ati ni ayukirie mundu gwitwa Raila Amolo Odinga thiini wa thirikari ya broad based na aratuika ena thura igiri kuratuika the opposition Raila Amolo Odinga ni aranyitanira na opposition tondu aruna amwe yake tio ta Sifuna na Babu Owino Raila Odinga na ni na ngwitekeria andu no tondu hindi iria kurarehirwo thina kuria mathiko-ini ma weleli aramerire muthikagiririe mundu gwitwo Sifuna kireugaga na Sifuna avana kuwa ngumu sana kondo wongererirwo ona Nyangi Nyong'o ndakiriga kwaria kuria gwake Professor Nyangi Nyong'o nakera mwira mungikaigwa mwaririo ni Nyangi Nyong'o mukamenya ni ndamwariria na ondungi uri ukoretwo uri kinji mutikana ukigucanirio muno makiri ni horo wigie opposition ya BBG yahurwo kuhurwo tondu ni kurigana ni kimwe kia iria Sifuna kiratumite arakare muno nginya eta gwate watireshari ugetwo Badi Sifuna na no imagine na Badi na haronde muno tondu ni atuika ni aretwo kuria Senate na ndathiaga na riu no yo kuhurithia broad based government ne kuratuika atiriri ationa kiruru kioria wari mutongoria wa bururi kuma Mount Kenya gwitwo mundu gwitwo Kenyatta ona kuona kuragia William Ruto matiramenya enako matiramenya arenda atia barakorwo na kiruru na ni ukuririkana hindi merega guthie munene agithie gukira ngeithio gatundu na ngeithi giuka ati ni cigo twist maundu kiki nimeukiguitha ni thutha ucio akiuga ehe ni aririkania nyanake we mutigatigirire bururi wanyu urio ni kana wanangwo ni andu na moyethire na muno ni andu amunene koguo riu uhoro wigie Uhuru Kenyatta kuratuika na micerere ya Gachagua ri akiururire kuria kirima na athoga kirima giothe kiraugo one term must go dianyita wega huore no rigo one term must atwai na jambe gwitoka mwenjikagira thitima kuria mwena wa Stobiri irajuria wari wake makiriko ndiramira ndariga wake magia kanu iraja ona nyumo ugaga one term ndamura kia magia kanu tu yake raike mwe ni kuga one love peace and unity horo igi performance ya CSS no horo igi magoti masira magotine ni uriga kuna shira izo wa mundu gwito Philomena Mwilu nukuratuika ati ndagiriwo ni guthagathaga batoni ya majaji maria matatu athondekire maundu marehete thina muno atwikire ni ekireire muno akira wira utari wake ucio ndwari wake nake CJ ni anakiugire atwarirwo aheo maundu macio thutha wa thikũ 14 ni ukorwo agitua itua na riu ona githeo Chebukati ndaugire niwe chair niwe wina kiria no maundu mothe koguo ri Mwiru hapa alitagarara alienda bigo sana and fulfilled the promises to the hustlers iraniro iria ciothe cianeranirwo ni undu wa hindi ria magiethaga kura ona ucio ni uhoro ratuika ni ugiite thirikari ya William Ruto toguo wiki uhoro uronire kuria thutha wa gikuo kia MP ugwitwo Were na maundu maria marigiceirie kuragwo kwa Gen Zs no makoretwo makirehe thina muno thiini wa thirikari ya William Ruto na uria ma CS kana ma ministers make marako makiruta wira thiini wa thirikari ya William Ruto tukinyekirire na ihenya mwisho-ini ndona public schools demand fat bribes for new learners ati nigetha utware mwana thiini wa public school arutani anene mathukuru macio maretia gatagati ga gicunjĩ kia ciringi 40,000 nginya ciringi 100,000 na iria riu ikomerio muciari mbeca iria itaramenyeka ni cia wira acio no tumerire shimo niu hindi ria ciari mahinyiririo ni uhoro wa kuriha hindi ria ciari magire bia cia nginya private magasitwara ni irugamini cia rugambiro ni igoti mucoke mwanjie kuitia mahaki nigetha ciana cithingire thukuru cia public ni huru muno again I say shame on them ni tupurike gatheti The Standard karatathi kana mbae mwatokeine kereria tondu mathaa makwa ni mathira turero horo igie RSF's tragic mission gwatuika kuria mwena wa Sudan mwagoithia kana muoraga pilot wa guku bururi-ini wa Kenya mundu gwitwo George Nyamondi uria roboraga ndege ya kuma guku bururi-ini
na agĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa agĩthire kũrĩa Darfur no kũrũndwo ĩrarũndirwo nĩ Sudan rĩu twamenya tũratuĩka na nĩtweritwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ wĩtagwo Hemedi Dagalo nĩ mũrata kana mũruna wa hakuhĩ wa President William Ruto na nĩamũceragĩra na akauga nĩ makoragwo magĩka biacara cia thahabu na to thahabu iki nĩaugire atĩrĩrĩ gĩkundi kĩu kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Hemedi nĩ kĩa haro nĩkĩgĩkoretwo gĩkuruhanio na ikuũ mwena ũcio wa Sudan na akiuga ndeto ĩyo nĩ ĩkarehe thĩna kaya kĩrehe ona ihenya ati gwatuĩka kĩratwara nĩ ndege nĩ ratwaraga supplying personnel and military hardware to the RFS koguo ndege no iratwaragĩra ito ici mĩcinga kana matharaita ndũkauge ũguo we na iratuĩka gĩcoka na gũkũ toko no ĩgĩcoka na thahabu thahabu atiriri no minya rĩu turerwo nĩ revelation ĩno rĩ kanyo tũgĩtagwo revelation nĩ kuate na gĩkũyũ nĩ toguũrio rĩu ũkũithũkio kwa ndeto ĩno ũguo rĩ nĩ kũrariskia ũgũthũkia image ya Kenya nĩ agĩa nduma tondũ rĩrĩ nĩ mbica ĩrĩkũ twagĩa nayo harĩ mabũrũri ma nanja na ririkana nĩ twĩrĩga kũmũrĩkwo mũno nginya nĩ bũrũri wa Amerika hĩndĩ ya gwatuĩkaga he meri ĩroka thĩinĩ wa gĩcũa gitũ yũke ĩkuĩte matharaita makiuga nĩ mekũmĩmonita tondũ nĩ yatuĩkaga erekeirie matharaita mwena wa Sudan gũteithia rũhonge rũrũ rwa RSF ndikĩũĩ kana nĩyo ĩno ĩragĩkuĩtwo nĩ ndege ĩno no rĩu tũgũkĩra George Nyamondi arohurũka ũhoro na ndanakuo arĩ wiki nĩ kũratuĩka ararĩ na timu yake ya Akenya ndarĩ wiki na maraheire othe maratuĩka mũno na kũratuĩka state silent thirikari ndĩranyuria kĩrĩ ũranyuria gũtirĩ kaũndũ maroiga hihi nĩ atĩa moĩ tũtoĩ kaĩ mwĩrĩ wa mũndũ wahũthire atĩa egũtuĩka akuota gĩtono ona riri ona gũtĩ ũndũ ũngĩkĩarĩrĩrio kiuge ta mũtongoria rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kanyu na Sudan ona kiuge nĩ ũkũrehe thĩna tondũ ti wega gũteaga Akenya hĩndĩ ya mathi bũrũri wa ũgeni magatuĩka nĩ megũkuĩra kaĩ ũtararĩ na rũtha rwa bũrũri ũcio gĩthiĩ haha hena ũhoro nĩ atĩa no reke ciume nene Maina wa Kĩhumo haya rĩu rĩ nĩ cikiumaga nene rĩ ithuĩ tũgũkinyia hau nĩ tondũ rĩu rĩ iceteti nĩ tũngĩaria nĩ nyingĩ mũno ndĩona nginya na Tembea nĩ araririe no rĩu rĩ nĩ marĩtie marĩ aingĩ mũno nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njoke kũrĩa mũciĩ wa 032 kaunti 032 twĩna mwanake wĩtagwo Duale Haji nĩ ũmwe wa nominated MCAs arĩa me thĩinĩ wa county assembly ena mũcemanio kana mũngano mũnene wa atongoria mbeũ njĩthĩ arĩa me thĩinĩ wa county assembly cia South Rift ciothe nĩ megũkorwo magĩthomithania ũrĩa mbunge ĩrutaga wĩra ngona nĩ ikinya rĩega na nĩ arathaitha mbeũ njĩthĩ akamera ona inyuĩ thomai ũrĩa bill cituĩkaga watho ona ũrĩa tũtwaraga petitions thĩinĩ wa assemblies citũ ngona nĩ ndũmĩrĩri njega na ngakĩra mbeũ njĩthĩ ona nĩ mathingate hau na ithuothe tũkorwo twĩ maitho na rũrĩrĩ rwitũ rĩ mũthi na mbere na kũnyitana tondũ nĩ mũrakĩona ũrĩa gũgĩikarire na hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire no igua gwatuĩka macira ũrĩa marathiĩ atĩ Philomena Mwilu he mũndũ wagĩa na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ nayo kĩrĩma nĩ arĩthiaga kuga kamwe niĩ ndirarĩ na ũru na mũndũ wanyu ona nĩ monire magoti mareheririe cira ona ndĩramwĩtire tũrutithanie wĩra arega tũkũigua maũndũ ta macio ũguo tũgĩikare twĩ maitho tũikare twĩ matũ na makĩria mũno tũikare tũkĩhoya Ngai witũ na tũtigate mwĩhoko thank you na acoka na ikũrũ mageithia nĩ ngũmageithia na nĩ thank you mũno nĩ kũnjĩta studio cia Kameme TV asante sana. Thank you. Tumana Kimani wa Kimani kuma kũrĩa mũciĩ wa Nyaikuru nĩ mũciĩ mũnene nĩ watuĩkĩra city. Ndĩrenda tũikĩrire nĩgetha ndonia mbeorere mwaro agũtereve kidogo na nĩgetha thutha ũcio ngorwo ngĩcokereria na atongoria tũkorwo tũkĩũra nĩ cia Sudan nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ona ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ maũndũ ma IEBC na ciĩgiĩ watho wa kwagũrwo wa Gachagua maũndũ macio mahana atĩa. Ndeto ĩrĩa ingĩenda ũmenyite na njĩra nene mũno makĩria nĩ ndeto icio twaria cia wendo rũrĩrĩ rwitũ tafadhali nĩ twendanei tondũ rĩu tũtininanagĩra nyeki na ũiru witũ nĩguo ũgũtũtũria na thĩna ithuĩ hamwe na njiarwa citũ nĩ twendane na nĩgetha yagwa tũgakĩmĩenyũra na twĩkĩrie hanini tũke noni ambe oke nĩgetha mũkĩaranĩrie thutha ũcio nĩ ngũcokereria ndũkabacie mĩtambo. Kameme TV.
Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811*631#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kamũrĩmi tũrarongoreria mĩgũnda ya ngoroba.